Akenya na macambĩki nĩ macakaĩte ndeto ya kĩeha mũno rĩkĩtie kũmakinyĩra. A top and well-renowned actor has passed away, leaving so many fans in deep sadness. Na oho macambĩki na aini no macakaĩte ndeto ĩngĩ ya kĩeha mũno kũrĩa mũini wĩ ngumo mũno in the Kikuyu secular music industry gũkorwo agũmĩirwo nĩ ndwari na kũmũtiga akomete thibitarĩ. And also another sad news yatiga Akenya na kĩeha. The Kenya media fraternity and journalism sector too has been thrown into deep mourning kũrĩa one of Kenya's top business editors and journalists has passed away, ũrĩa warutaga wĩra na Nation Media Group ũĩkaine ta Washington Akumu. Washington Akumu is reported to have passed away after battling a long illness, na Akenya na the entire fraternity yothe ya Nation Media na TV fraternity yothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamũcakaĩte na ruo rũnene mũno, praising him for being a top journalist and business editor na makĩmwendithĩria kũhurũka kwega. Pole sana to the family ya Washington Akumu, may he rest in eternal peace. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩrĩa Akenya onao maroka gũcakaya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mũthaki wĩ ngumo mũno na ũroĩkaine mũno nĩ arĩkia kũhurũka, na this is yet another big blow to Nollywood na eroreri na macambĩki a Afro cinema na thinema cia Nigeria. Zulu Adigwe nĩ arĩkĩtie kũhurũka. He is a veteran na mũndũ ũthakĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno in Nollywood, but he is sadly gone, na this comes o rĩrĩ marakoretwo matigwo nĩ mũthaki ũngĩ, Mr Ibu, na now yet another actor has passed away and Kenyans have joined hands na gũcakaya na bũrũri wa Nigeria na the entire film industry na entertainment industry yothe, na magĩcakaya mũthaki ũyũ na makĩmwendithĩria kũhurũka kwega. He was a great actor, very talented, and it is sad to know that he is gone. Rest in eternal peace, Zulu Adigwe. Na rĩu aini nĩ maremetwo kũitha kĩeha kĩao magĩcakaya ndwari ĩgũmĩire ũmwe wao, na nĩ marakorirwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno, othe makĩnyitanĩra na gũthiĩ thibitarĩ gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra na kũmuonia support, kũmũng'etia ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Mũini wĩ ngumo mũno wa mĩaka ya tene, and up to today he remains a very well known Kikuyu benga artist, Wanganangũ, e thibitarĩ agũmĩirwo nĩ ndwari ĩrĩa ĩramũtigire akĩhanyũkio thibitarĩ na ihenya, na gũtiga aini makĩyumĩria na Akenya na mafans makĩmũhoera kũhona kwa naihenya na makĩnyitĩrĩra famĩlĩ yake, ma praying that all shall be well with him. Ngai aromũhonia, and our prayers go out to him and his family.